Makiaria mainja wa vizi cia kiama gĩa gũtetera arimũ a mathukuru ma secondary nikĩo kĩa KUPPET taũni ya Embu. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arimũ nĩkĩorethete ũtongoria wa KUPPET wa rũvoro wa Embu nĩ kĩrĩa marauga nĩ ũremetwo nĩ gũtangĩkĩra mabataro ma arimũ na ũndũ ũmwe na ũtũmĩri mũru wa mbeca iria arimũ matinaguo mĩcarara yao wa mweri. Makago ofisi ya KUPPET ikoretwo ĩkĩamũkĩra mũigana wa ngiri 800 wa mweri cia gũtangĩkĩra mabataro matiganĩte na maita arimũ matikoretwo makĩmenyithio ũrĩa mbeca icio ikoretwo igĩtũmĩka kwa kavinda ka mĩaka 3, ũndũ marauga nĩ ũratiga ciũria nyingĩ cia wĩigĩrĩrĩki ũtũmĩrĩre wa mbeca. Mbeca iria irutagwa nĩ mwarimũ kwa kwĩna mbeca maita maĩrĩ. Kwĩ mbeca ciĩtagwa BBF tũkoragwo twĩna wa mweri vakuvi 800. Icio cionthe gũtie mwarimu ũmenyete itũmĩrĩtwo atĩa nĩguo ikorwo cia kũrũgama na mwarimu angĩkorwo na misfortune kĩndũ ta death gwake kana mau monthe. No misfortune Ngai no tũtethetie mũno, tũkoretwo twĩna misfortune nini mũno. Koguo mbeca icio mathapu mau monthe 800,000 times 12 months times 5 years nĩ kwenda, and it is actually BBF ya Embu County ni kendo milioni 56 ni tukwenda twirwe mwaka wa mwaka itumiritwo atia. Makoruta ũtongoria wa KUPPET nĩ takwa kũretwo kĩũrĩra ciũria cia wĩigĩrĩrĩki kuma kwĩ arimũ nĩ tondũ wa kavinda ka mĩaka 3 gũtianathondekwo mũcemanio wa mwaka ũrĩa arimũ mangĩgĩa na mweke wa kũria ciũria iravutania na matũmĩri ma mbeca na ũndũ ũmwe na kũria maũndũ mengĩ marĩa arimũ megũcaga magĩkanyirio nĩmo mawĩrarĩ. Ndĩarĩrio ũhoro wa accountability tondũ gũtikoretwo kwĩna mĩcemanio mĩaka 3 kĩrĩ mĩaka 5 ĩrĩa ĩkarĩgĩtĩkĩra arĩa marĩ ofisi makoretwo kuo. Na tondũ yezi nĩ aremirwo gwĩta mũcemanio, constitution ĩkoragwo very clear atĩ 6 BC members acio marĩ kuo no mekare thĩ marie na mete members mũcemanio. Na tũrauga ona tirazima metane mũcemanio physically. Indi tũrikagitene kandi njitohera. Kũringana na Paul Njagi ũrĩa ũratongorete gĩkundi gĩkĩ, kĩama gĩa KUPPET kavinda gaka kĩratongorio nĩ andũ mavurũkĩte kuma wĩra wa warimũ na rĩu akagweta andũ acio matingĩvota kwarĩrĩria ivoto cia arimũ nĩ tondũ matiramenya mathĩna marĩa arimũ maravĩtũkĩra mawĩrarĩ. The money that is contributed through the check-off from the teachers' payslips. This money, if you request for the statements, it is not possible. You cannot get those statements from that office. Number 2, we have the issue of the KUPPET fund. The KUPPET fund is registered under the national office. Yes, they claim that they don't have a PIN number. The KRI PIN, for instance, the employer for us, we have a common PIN for the employer. So even the branch, for them, they should have a branch PIN where this fund, it should read the KUPPET Embu chapter. Mĩario ya arimũ aya yũkĩte mweri ũmwe mbere ya kĩthurano gĩa KUPPET kĩrĩa kĩbangĩrĩtwo gwĩkĩka tarĩki 7 mweri ũkĩte wa kaĩrĩ, barĩa maugĩte angĩkorwo mathĩna macio te matuĩka ma kũthirua mbere ya kĩthurano, arimũ no makũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka. Ana nĩtũramaka nĩkĩ gũtikoragwo nginya na website ya KUPPET harĩa arimũ mangĩ access information yothe tũtũrĩte gwĩtia kuma thimũ ciao kana kuma kompyutarĩ. Turauga accountability ni andu haria onthe mari ofisi tutirambure mundu umwe. Vandore va Kameme TV ni tauniria Embu ni Abita Dennis Fundi.